muno mwiroreri witu wa Anne Gachao Media, Wise Fighter o ndomwe na Ngatho TV ngakihoka kuria guothe uratwirorera wi thayu nitukwaya muno na gitio kinene ikondo subscribe ite kuria guothe uratwirorera nitukwaya na gitio muno twike wa subscribe share na ningĩ comment muthenya umuthi ni ndikite muno gukotwe ndina mugeni ti mugeni muno maitho-ini ma amwe aitu etagwo Rusho ndiye niki umuthi atubangire reke nyambe ndi munyite ageni atugeithie tucoke tuthie na mbere karibu narigo kana narigo atiriri mwithayo ni ndi thayo na karibu sana muthenya wa umuthi nigetha tukorwo tukiruta twina umuthi mitambo-ini ino ni murona uria tukoragwo na agati na nduge bado ndacoka kuigua toto igikuyu kana ni kumaka wa maka ni njui gikuyu sawa ithie na mbere ndagithia andu karibu muno muthenya wa umuthi ndiye niki tubangire muthenya wa umuthi ndabite kuigua hecio twekite na hau mbere na tukiaria uhoro wigie roho wa Ngai roho wa Ngai ni ukaga maita maigana ona tondu roho wa Ngai ni uhuthikaga kundu kuingi roho wa Ngai nduka kundu guothe yani ni maita maingi he wa guteithia wiki wa guteithia wiki riu tukiona twathomaga uhoro wigie roho wa ma na roho mutheru uria andu makoragwo moya ati ni undu umwe na roho wa ma niguo wokaga weranagirwo ni Jesu ni aguka na roho mutheru atuire kuma kiambiriria na ndagwire ciugo cia stathire gutastanyitikire ngiuga roho mutheru ni ingiraga kindu giothe na roho mutheru ni waingirite funde kiaria ndonire video iyo hindi ria yekirwo ngiuga mundu akiuga ati te gwakinyire handu ati andu makenjia guthaka na roho wa Ngai ndukarigwa atiri funda nigetha yarie ati gwathire niguo niki giatumire yarie kuhurwo muno riu ngimwe ko umuthi tukinyita funda tumihure biu no yarie ndingiaria niki gatumire no irire no ndingiaria ta mundu na bado nigetha tukithoma ibuku ria atiriri bururi nirio tiriri bururi ni ibuku ririku ni Judges ibuku ria Judges hindi ria rio the Solomon Samson akoragwo agithii gukunja ngiti agithii kuraga muruthi agithii agika maundu macio mothe uguo mandiko matwiraga nake roho wa Ngai akiingira Samson ogitonya ogikugurwa Samson akonja ngiti kiura kiana kia muruthi koguo ni roho wa Ngai wa mwikurukagira no ndakoragwo naguo ati continuous uguo ti hinya wa njuiri ti njuiri atumaga ni uwe ni ahetwo mutaratara munazari ni watho mundu mwamure ni undu fulani ni watho ndakenje tunyite wega herugo mau kahudire mau mathire githaka mena muoroto wa tucokerio wiyathi koguo andu ucio ni meamura nginya undu muna wikiki nikio matabatie kwenja nikio na nginya mundu akauga nikio na mundu agikorwo na njuire nene roho hiya kawe mu mau kana igua uguo riu andu matiri mamenya niki kirehaga maundu macio nitondu atiriri he kindu githagwo kuyamura gutwikaga ungithithia ni munazari riu Samson ari munazari koguo angejirwo njuire ni athukia mutaratara wa munazari kando na hinya wake kando na hinya nema mutaratara-ini wake wa munazari twina munazari ungi thini wa Biblia bado mundu ta Johana Mubatithania ari munazari koguo ndakenjirio nake no ni ritwa tiri kana gatikanenjwo na bonto ni kama munazari na kagekenjwo njuire hinya ni weka atia no ti ati asikuti ati hinya we njuire-ini kare njuire aranyita uguo nayo akanyuria andu uguo akamaita nayo Ndigona nyita
Nĩtũrĩa rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria ũhoro wĩgiĩ itunda rĩrĩa mũndũ ũrĩa arĩire Adamu marĩire itunda rĩu rĩtiarĩ na thĩna ũnyite wega thĩna warĩ rĩrĩ itunda rĩu rĩarĩ ta ũrĩa kũngĩkorwo na avocado na nĩ Ngai warĩumbĩte rĩtiũmbĩtwo nĩ Saitani thĩna warĩ kĩ thĩna warĩ itunda rĩu nĩ rĩrĩtwo rĩtikarĩo full stop hatirĩ kĩndũ kĩngĩ koguo thĩna wa Samson ũngĩaumire kwenja tondũ ti mĩtaratara wa mũtaratara wa Mũnazari ndabatiĩ kwenja koguo nĩ harĩa rĩu Ngai akarotire atĩrĩrĩ kĩna kĩrĩa kumaga ha tarĩu no wĩrwo atĩrĩrĩ ndũkerenge ndwara hinya waku rĩkoragwo kĩ ndwara-inĩ tuge na nĩ hinya wa kũrenga hinya wa tuge wa kũringa kĩama kana hinya bado hinya wa mwĩrĩ no rĩu ũcoke ũhũre mũndũ iteke ĩndo mũhũra iteke na kũgũrũ wa mũbebera nĩguo rĩu hinya ũcio wĩ ndwara-inĩ icio no rĩu he kĩndũ ũhetwo kĩ as a mark gĩa gũtĩĩa Ngai nĩgetha ũndũ ũcio o maintain nĩũranyita yani Ngai akũheaga kiugo kana kũheaga watho nĩgetha ũhote gũtũ maintain handũ fulani no ti atĩ ũndũ ũcio nĩguo ũrehaga aca no ũndũ ũcio ũkoragwo ũkuĩtwo nĩ kiugo kĩrĩa kĩheanirwo rĩu kĩrumi kana thĩna wa itunda rĩa Adamu rĩakuĩtwo nĩ kiugo kĩrĩa kĩrĩtwo matikarĩe ũmũthĩ wĩna kana wĩna twana tũtũ twĩre tũtikanyue kĩ tuge wige iria tũtikanyue iria rĩrĩ nĩ rĩa cai natwĩra ũguo iria rĩrĩ tũngĩnyua nĩ ũka gũtũhũra no kũnyua iria gwĩ thĩna ũrokĩra tondũ matineka ũrĩa ngũmerĩ ĩni tondũ kiugo kĩu ũguo mũtikanyue nĩkĩo kĩna thĩna tondũ ciana icio no citigĩre iria the same ũciĩre na mwakinya thaa cigana ũna mũhingũre ndiro mũrute iria noke kũmahũra koguo ti iria rĩna thĩna nĩ kuga ndũkanyue nĩguo kwĩna thĩna rĩu nĩũnyuire wanyita koguo nginya harĩa ha Adamu ti itunda rĩu rĩarĩ na thĩna thĩna ũrĩa warĩho nĩ atĩ itunda rĩu nĩrĩrĩtwo rĩtikarĩo koguo kĩrĩa kĩũragaga na kĩrĩa gĩatũragia muoyo nĩ kiugo gĩkĩ kĩerũ rĩai kana mũtikarĩ kĩu nĩkĩo kĩna muoyo no ti itunda wanyita koguo mĩtaratara atĩ Samson arutĩtwo nĩkĩo ũndũ ũcio wokaga harĩ we na ndarĩ athũkia mĩtaratara na nĩkĩo ũkahũthĩka ũkerwo atĩrĩrĩ roho wa Ngai akĩũmba Samson akĩũraga mũrũ tũgĩcoka tukiuga atĩrĩrĩ roho mũtheru okaga agĩthiaga ũnyite wega okaga agĩthiaga mũnabii ta Isaya ndatũrage mũnabii thaa ciothe no kuona ũũ thaa ciothe ũga na rĩu ona twĩna mũnabii gũkũ ũguo ndatũraga atĩ onete mbere ĩyo thaa ciothe ona heragwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Ndari 12 ndĩmoragĩria arĩ toro na njĩra ya kĩroto kana kĩoneki nĩ mũthenya gũkũ akĩrĩa ngima no mũnabii atĩ rĩu atĩ ngima ĩyo aramĩrĩa kĩroho iganyita ngima rĩu ndara koguo he hĩndĩ rĩu Ngai roho wĩingĩraga akanjia kũhũthĩka akoiga nginya maũndũ we mwenyewe atoĩ na no arie maũndũ me mwenyewe nginya we mwenyewe maramũikia nja mangĩmũthuru maũndũ mareka atĩa yani maũndũ maramũiga nja tondũ kiugo gĩkĩ rĩu nĩ Ngai ũramũhũthĩra araria ona no akorwo nginya maũndũ macio we mwenyewe ndoĩ na ũhoro ũcio ũngĩmũrekia ũguo ũmũrie atĩa ndangĩmenya ona tiga ũguo mũnabii ũngĩcoka ũmwĩre ataũrĩkie maũndũ macio arĩtie no ge kũmenya tondũ maũndũ macio nĩ kũheo ahe na nĩkĩo Danieli aheo ũhoro acoka akauga atĩ ũi ũhoro ũcio ndiranyita na nĩwe ũheirwo na nĩwe wĩna ũthiĩte thĩinĩ wa kĩroho mũndũ atũraga thĩinĩ wa kĩroho kĩu ũguo no rĩu hĩndĩ ĩno kũroka covenant ya Jesũ aroiga atĩrĩrĩ nĩ ngũmũhe roho atũranagie na inyuĩ tene na tene hena kiugo gĩkĩ atũranagie na inyuĩ tene na tene nĩkĩ nĩ tondũ nĩ kũrarĩ na roho no ndaratũrana na inyuĩ tene na tene rĩu nĩ gũgũka na ũrĩa arĩikaraga nake throughout
na agĩtwo roho wa ma. Roho wa ma ndaroka nĩ gwetha waingĩrwo nĩwe ũrage mũrũthi. Roho wa ma aroka nĩgetha ũndũ ũmwe ũhote gwathĩkĩra Ngai in perfect way ũrĩa arenda. Na kũhota gwathĩkĩra Ngai kũu ndĩroiga ti about monophysical. Ĩra kuga atĩa? Nĩ kũrĩ gwathĩkĩra Ngai kĩroho na kĩmwĩrĩ. Atĩa? Ingĩkwĩra ndũkaiye ingĩkwĩra ndũkaiye ũcoke njoke ngũrũgamĩrĩre na peace tu ndũkaiye wage kũiya anyita nĩ wathĩka kĩmwĩrĩ onokorwo nĩ gũkũrũmĩrĩra ngũrũgamĩrĩire ũhoro wa ma nĩ atĩ ndũnaiya no kĩinjiri kana kĩroho no ũkorwo wĩna mehia tondũ tiga ngũrũgamĩrĩire nĩ ũngĩire. Twĩna maũndũ maigana? Twĩna ũhoro wa atĩrĩrĩ wagĩte gũkorwo wĩ mũici tondũ ndũrĩ na kĩndũ gĩa kũiya, na hena wagĩte gũkorwo wĩ mũici tondũ ndũrenda kũiya. Maũndũ maigana? No ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ ndũrĩ ũraiya tondũ ũngĩaga kũiya tondũ ndũrĩ ũrona kĩndũ gĩa kũiya no ũtuĩrwo ũrĩithia rĩrĩa no wĩrwo nĩ wĩiyĩte. No injiri tondũ nĩ tugaga kĩrĩa tũkũheana ũhoro tugaga ũhoro wĩgiĩ watho na ũira. Toguo ũguo nĩ tondũ andũ matimenyerete gũkorwo kĩũndũ ta kĩu ũguo nĩ marigagwo ici rĩu nĩ ndũ monaga tarĩ story citũ tũkuga. Tofauti ya maũndũ maya nĩ atĩrĩrĩ watho kũgiragia physical naguo ũira ũkũgiragia thĩinĩ. Atĩa? Watho kagiria mũndũ kũraga, yani watho no ũgirie ngũrage. Aina nayo injiri ndĩngirĩtie ngũrage, yani rĩu to gũkũraga igirĩtie nginya ndigakũrakarĩre. Anyita tofauti ya watho na ũira. Ũira ũrakũgiria kĩ? Ndũkarakarĩre mũndũ kana nginya ndũkarume mũndũ. No watho ũragiria ndũkorage. Nĩkĩo gwĩ tofauti kwĩ watho na ũira. Na watho nĩguo mũndũ oyaga mbere. Nĩkĩ? Twĩna haha tũraha tuge atĩrĩrĩ ngũhũthĩre tu ũrutaga wĩra Koinange. No ndirutaga. Nĩguo ndauga andũ nĩ mekũ understand. Example. Ngiuga example. Nĩguo ndoiga ũrutaga wĩra kũ? Koinange. Ndingĩũka kwĩhe ũira mbere ya watho tondũ watho nĩguo ũrakwĩra ume kũ. Watho ũrakwĩra ũtige gũkorwo wĩ kũndũ kũrĩkũ. Injiri kana ũira ũrakwĩra ndũkanecirie gũthiĩ kũu. Maũndũ maigana? Koguo ndũgakoragwo na methugunda ma gũthiĩ kũu, no watho ũrakũgiria ndũgathiage kũu. Aitha nĩ maũndũ maigana? Rĩu kũrĩ atĩrĩrĩ ta imagine ngumĩrĩire wĩ kũu ũguo ngumĩrĩre ngwĩra atĩrĩrĩ ũbatiĩ gwĩciria ũkorwo wĩ kũu. Ndiũĩ kana ũndũ ũcio no ũhote kuoya, no ũhote kũ-apply, no ũkue mbere. Tondũ ũndũ ũcio ũngĩtuĩka atĩ nĩ ndakwĩra ndũgacoke gwĩciria wĩkorwo wĩ gũkũ na ũhoro ũcio wanjie kũrutithio wĩra hau no ũkuire. No rĩu gũthiaga atĩrĩrĩ niĩ akorwo ndĩrenda gũkũhonokia nyambe ngũrute kũ? Ndakũruta kũu ũguo ndigĩrĩre ũhoro wĩgiĩ gũthiĩ kũu nĩ watiga. Rĩu ũthiĩ ũguo nginya wanjie kuona atĩrĩ na nĩ magũthiĩ kũu tiwe, nginya wone baida ya kwaga gũthiĩ kũndũ kũrĩkũ. Rĩu wona baida ya kwaga gũthiĩ kũu ũguo rĩu kũrehe
undu-ini ungi riu gwa upgrade thutha wa guikaranga upgrade umenye atiriri riu nona riu ngino ngiuga ati waikaranga ukauga atiriri kadena tiga yande yagirie kuria i umuthi ningi athukuma matano riu meciria nginya weherie riu meciria maundu githiro kehota kweheria i niguo riu wathikiire watho na uira riu mundu tuge ari muici no ni atigire tuge ni nyenda he mundu wiga uguo thari muhunjereke ni mundu uguingira uko mitandao-ini no sawa ndari thina kugwetu he mundu wanyaga mathanduku mundu ucio ndari akinyanira biu uhoro wigie injiri no atigire niki no njirwo ati kadira jaji nyita wega ira tigire tene uhoro wigie kuiya mathanduku wi ndangithitwo naguo no mwiro wigie injiri no athitwo naguo atia kana wira no athitwo naguo atia injiri iratugirire mundu ucio nekiraga kona ati he mundu wakua na thiko na ithanduku ria goro muno kugo uguo riu mundu ucio ndari arakinya ki uira-ini no ni ahingitie wa riu ri andu aria mendaga gutuhingica riu ahunjie mugo atiriri no hota ati no athikire injiri theri na ndo athikire watho ngori atiriri no kora ati mundu uria ati no araiya mathanduku no ni atigire gwiciria kuiya is it possible riu mundu akagira step by step ugamba ugatiga ukakone riu kweheria meciria nikuo uira watho ni physical ni haria gutukaiye iyo ni watho ndio wanyita riu watho ni kiko kira tukaiye na uira ni meciria ndio ati riu ri eso ti horo ucio tukuga uguo nigetha tukorwo nigetha andu mahota kuingira mathikiririe muthenya wa muthi he ndereti twararĩrĩirie na yari uhoro wigie namba tutanakinya hari ndereti umuthi ri ni hena kiuria kirangia muno na kingiite kwa ihinda iraihu ni hari ibuku ria Song of Solomon ni kuma riria ndaciarirwo nginya hau nginyite ndie ndona rigithoma ori kana ri kai Bibilia-ini gwika atia tondu nawe kuma riria wambirie kwaria uhoro wa watho kana watho hihi nduri uhoro-ini wa Song of Solomon kwina mabuku ma poetic ibuku ta thimo thaburi kwahereru ino ritagwo riu wa gweta Song of Solomon na hena ibuku ritagwo ria Job ria Ayubu mabuku metagwo ki poetic no mwana uyu thoma go poetic books mabuku maya uguo ni mataro megiĩ ũndũ fulani ndiwanyita riu ibuku rĩrĩa Suleimani ibuku rĩrĩa Song of Solomon nĩ rĩgiĩ maũndũ ma wendo ndũrĩ watho nyita wega tũtirĩ twarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ wendo as such ndiwanyita koguo nĩkĩo ũkora atĩrĩrĩ ũhoro ũcio tũtirĩ tweka atĩa ũhoro ũcio tũtirĩ twahutia rĩtirĩ na thĩna ona he mabuku matarĩ mahutio tarĩu he ibuku ũngĩrwo atĩ tarĩu Habakuku ukora bado rĩtirĩ rĩahu but at least iro nĩ ndaigua nĩ ndarĩrĩria ũhoro wa rĩrĩ ndirĩ ndaigua ori kana nĩ tondũ topic ĩrĩa rĩkoragwo nayo topic ĩyo karĩ njũru ti njũru na nini watho ndũrĩ ũhoro-inĩ ũcio wĩho gũtirĩ handũ tondũ rĩrĩ Song of Solomon watho aca ĩraiyũrie nĩ ũhoro maũndũ megiĩ wendo na kĩhumo ũguo watho ndũrĩ wendo nĩ ũrĩ nyita wega ĩrĩa tũkoragwo tũkĩarĩrĩria tũkoragwo tũkĩarĩrĩria andũ gũcoka watho-inĩ rĩu tũgĩcoka tũtikoragwo tũikarĩte thĩ nyita wega tũtikoragwo tũikĩte atĩa tũikarĩte thĩ nĩ tondũ angĩkorwo atĩrĩrĩ
nĩ ndakuha ũtuĩke mũtumia wakwa hĩndĩ tũrainũka no ndũngĩhe he maũndũ ũtangĩnjũria atĩ tũtarĩ tũranjia gwĩka na tũtirĩ tũrakinya no tũbange tũrĩ o njĩra-inĩ no rĩu bado he maũndũ tũtangĩbanga mothe he maũndũ tũtangĩbanga no tũbange no he maũndũ njĩra-inĩ no tũbange no he maũndũ tũtangĩkinya rĩu nĩguo mũtaratara ũrĩ atĩ ũmũthĩ ũyũ ĩ tũraera andũ macoke mũtaratara-inĩ wa watho na rĩu mũtaratara-inĩ wa watho andũ ĩrĩa tũkinyĩte ĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ ndũĩ ũnyite andũ ĩrĩa tũkinyĩte nĩ atĩ tũbatiĩ mwanake abatiĩ kũhikia mũirĩtu na mũirĩtu abatiĩ kũhikio nĩ mwanake na rĩrĩa nguga mũirĩtu abatiĩ gũkorwo thingi nguga mũirĩtu ũcio ndarĩ onana na mũndũ no akorirwo na nĩaheagwo rũtha angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ mũkuũ koguo mau nĩ mũtaratara ya watho ĩgathiĩ yambatĩte rĩu tũtingĩkorwo twathiĩ kuga atĩ ũrĩa mwaka mũbatiĩ anga kĩo atĩ ũkũina na tũtirĩ nginya haha ũguo tũtirĩ tũrathondeka kana mũndũ ũcio mwĩ nake nĩ halali kana woire kana woirwo wĩra ũguo he maũndũ marĩa me ma mũthingi nĩgetha tũkinye na kũu ũguo no tũgakinya ĩni koguo nginya ũhoro wĩgiĩ watho gwĩ igũrũ tũtarĩ tũiga maũndũ maingĩ mũno rĩu nĩ tũrĩ twagwĩta ũhoro wa ũrĩmi haha na nĩ ũrĩmi nĩguo wĩna namba ĩmwe kaĩ ũrĩmi ũtarĩ watho nĩ tũngiuga atĩ kaĩ ũrĩmi ũtarĩ watho-inĩ ikanyita ũrĩmi ithĩ ndũrĩ gũtirĩ mĩtaratara ya ũrĩmi ya watho rĩu angĩkorwo ũguo nĩguo nĩ kũrĩ mĩtaratara ya watho ya ũrĩmi no tũtirĩ tũrakinya nĩkĩ nĩ tondũ atĩrĩrĩ thaburi thaburi 138 igĩrĩ atĩ Ngai nĩ atũgĩtie maũndũ yani gĩthome nĩguo wega nĩ ũgũthoma gĩkũyũ nĩ ũgũthomera ũcio ndũrawarĩrĩria ũcio wakuga atĩ kana nĩ tuga thaburi cigana ndonauga thaburi cigaga ugatigĩrĩa thaburi nĩguo wahanda beiti igĩrĩ tuga atĩrĩrĩ ngũinamĩrĩra njerekeire hekarũ ngũinamĩrĩra njerekeire hekarũ yaku theru njokerie rĩtwa rĩaku ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi waku na tondũ wa wĩhokeku waku onaguo amu nĩ kũnenehia ũnenehetie uge waku kũrĩ maũndũ marĩa mangĩ ma rĩtwa rĩaku mothe thĩinĩ wa maũndũ mothe megiĩ Ngai number 1 nĩ uge wake nĩguo tũtanathiĩ kĩenga haha twĩke o ũguo number 1 tũbatiĩ gũthondeka nĩ tũrahĩtĩria Ngai nĩgetha rĩrĩ nĩgetha tũcoke tũthiĩ tũbangĩte macio mangĩ rĩu haha tũrĩ nĩ tũrahĩtĩria Ngai tũrĩ tũrarĩkia nĩ tũrĩ tũrarĩkia tũtirĩ tũrarĩkia nĩkĩo tũrona no tũkwame haha ũguo no ũhoro wa watho no ũthire maũndũ ma watho no mathire kweli mothe gũthira atĩa kũheana ĩni ndũngĩthira watho kũririkanio watho ti mũritũ kana ti maũndũ maingĩ kĩrĩa gĩkĩte tarĩu hĩndĩ tũroka kũheana ũhoro wa watho haha tũheanaga kĩrĩa gĩatũmire watho ndũgabuatwo ona tũtikinyĩte gũthoma watho ũcio nĩ ũrĩkũ mũno anita kĩrĩa gĩatũ nĩ tondũ atĩrĩrĩ Bibilia ĩno ithe ndũrĩ nayo ithe to ngwĩre ũthome from Genesis to Deuteronomy ĩto ngwĩre ũthome ithe mawatho matiũhire hau ĩto wĩthomere nĩkĩ andũ matakoretwo magĩthoma nĩkĩ andũ tondũ watho ũyũ ti atĩ no Bibilia yakwa ĩna watho ũyũ nĩkĩ mũhunjia ũngĩ oka haha ndaraheana watho ndĩgaranyĩra tũkoretwo tũkĩenjera gĩtũmi
kana tukenda kunina undu uria utumaga ni ndoka heane horo wa watho no mundu ungi oke abado heane horo wa Ngai no ndekuhutia watho kiu nikio twamba kwika atia tondu tuoraga kindu kiu uguo niguo tugukora ni twaiga wendo na njira ya watho niki tondu andu ahuro mwe ni magwa ni wendo atigu kamoga ni tigwiciria angĩkorwo mũndũ nĩ aretikira ĩ tuge nĩ arume kwa arume nĩguo mũrũme kwa mũrũme nĩ aretikira kuti kuri burari ko nĩ wendo kwa ti wendo na rĩu wendo ũyũ ĩ tũkũthima naki tũkũthima na watho ko nĩ kĩĩ kĩ mbere nĩ wendo ĩ kana watho nĩ watho ũrĩa ũrakwĩra atĩrĩrĩ batie kwenda okorwo nĩ we ibatie gũkwenda gĩthimi ikinyĩte haha na ndigakĩrĩ hana nake ũyũ ibatie kũmwenda haha na ndigakĩrĩ hana watho nĩguo ũratarĩria no ingiuga kuga just wendo ũyũ nĩkĩo ũmũthĩ tondũ tũtikoretwo na watho ũyũ nĩkĩo ũrakora mũndũ endete nginya mamu wao na njĩra ya mũhiki wake nĩ tondũ hatirĩ watho ndiganyita nĩkĩo watho ũratongoria nĩgetha atĩrĩrĩ ta rĩu rĩ gũtirĩ maũndũ rĩrĩ makoretwo me bũrũri-inĩ makathũkia wendo wakora rĩrĩ andũ aingĩ tuge hau tawe wakorwo ndũkĩenda kũhika gũtirĩ maũndũ maingĩ wakora hena icio ĩyo no we gwĩciria ta Ngai athondekire kĩko gĩkĩ na rĩu hĩndĩ ĩrĩa twakinya gwakorwo atĩ kiugo marriage is a scam ũkuona thĩna ũcio ta wĩhe Ngai yani ũkuona tarĩ Ngai watũreheire kĩndũ kĩũru kana ithuĩ twĩna handũ twĩna gacigo twĩna handũ twĩna thĩna no rĩu gacigo kau nĩ gatiraumburwo gacigo kau gekũ ta rĩu ũtajĩra gacigo kau gekũ rĩu keha rĩu tũngĩkambĩci nakĩ nĩ watho nĩkĩ tanyambe ngũthomere nĩgetha menye gacigo kau karauma kũ ndagũthomera kwanja New Testament we 24 mathaa 24 ũthomere 12 na tondũ wa waganu nĩ ũgakorwo ũingĩhĩtio na tondũ wa waganu thiĩ kana na Biblia ya Gĩthũngũ ndũrĩ ya Gĩthũngũ kana ya Gĩthũngũ kana Gĩkũyũ thome ya Gĩthũngũ okorwo wĩna onokorwo nĩ njũru atĩ yamba thome Mathayo 24 Oh, Matthew 24 verse 12. And because iniquity shall abode, the love of many shall wax cold. Exactly. Naijaga. Iniquity nĩ kĩ? Makasi. Nĩ ũrege nyuki. Nĩ ũrege nyuki. Ũhoro wĩgiĩ kwehera tũtirĩ watho-inĩ wa Ngai. Yani gũkorwo nĩ waganu kana waganu. Wendo waganu nĩ weka atĩa? Koguo nĩkĩ gĩcũngĩrĩirie wendo kũũra kana gũkuo? Nĩ iniquity icio tiguo yoiga. Koguo hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ no nĩ gũgĩtuĩka hĩndĩ ĩyo atĩ nĩ ũndũ wa waganu wendo nĩ weka atĩa? Nĩ wathira kana nĩ go cold. Nĩguo. Rĩu rĩ koguo nĩ tũrabatara tũcokie mĩtaratara ya mũndũ akĩendwo kana mũndũ akĩendana abatie kũrũmĩrĩra hana kĩwatho nĩgetha atĩrĩrĩ mũtigakorwo mwĩna thĩna na Ngai hĩndĩ ĩrĩa mũgũkorwo mwĩ mũciĩ rĩrĩa ndakorwo akĩmũria ndiganyita rĩu kĩu nĩkĩo tuoragire ndigwĩciria
he mundu wiki ya mbere matakorwo mendanite ona mwaka umwe eka tutare wiki urauga mwaka urarutirwo ku yani horo wa wiki ya mbere nende kimakorwo mendanite undu ngina mundu uguo arona uria ungi agethi thimu no mundu acokaga ocio niwe ucokaga kuhora ta nyundo iraire nja owe niki riu ni mundu ucio arema nucio ngithura wendo na ningi atiriri Ngai agithondeka uhoro wa wendo ri authondekete na njira iri ni muoroto wake wari ki ati athondeka suitable companion kiu nikio gitu ari niguo ugire riu muthi uyu ri tiguo kuri ntondo atiriri agenda cio tu ni cia cenjirie handu umuthi uyu korwo ndirakenio ni ngoro yaku ni ndona ni njega ona utuike ni ngwona na nyenda utuike mutumia wakwa handu ngenio ni ngoro ndirakenio ni mwiri fiere wina yo ni njega utangikiona urona rugi ucio niguo thina ndaga gustiki na ngoro oi hendi guikara ni guikara uguo tondu andu no maraciarwo njigua ma ega matiri maraciarwo ego njigua imara bari kiuga ego njigua imara bari kiuga mundu ucio mwaga kuhuthira njira ya legit ni ugakora atiriri mundu ucio ni agekora ati kena matumbo thani ona nguku ni akaigua kirugo ukiona ati he mundu woka kigura matumbo iguru rio thani coke wone ungiaroka akineanaga nguku na gutire guita ni akaigua uguo tondu ararora ku rora handu ndore ngoro ndona ngoro oi ngoro ino ikorwo ina gathigiri ono ngoro ndungio niguo ndera ngoro igufitana na uria ndirenda muthima ndiegwo horo kumirora u ati u ndari horo bigie atiriri we wendaga ki ngoro ino yakwa na yaku ni iraharukana kando na mwi tondu mwiri uyu oi ni no one mutino rucio ningagutika kandi gagutika kwa ni muri ndarorete ni ungirwara ukome thibitari ningagutika kandi gagutika ndiganyita ni ungikorwo ni ngoro ningagutika ndigagutiga handu ngoro ino ikorwo onokorwo ina kindu kiuru atia kindu riu giki tondu mwiri ni uthondekagwo riu ithuĩ twendaga kindu kiria kihuthu muno guthondeka ni mwiri ti ngoro ngoro ni ya gucenjia ndiganyita mwiri ni urira mwiri tugikorwo tutire na maicio ati kana kwa mundu ndamu mundu mutungu nyokuya nyokorwo mucemania na mundu ahana tuge kamukwa ke tuge uguo no andu matigakuwe uguo ndoya na mundu uyu oke muheirio aigane uri no ruwi niki urakenio ni rindi midi niki kindu kiu ni gigaguthukia niki tondu nduramenya rindi midi ino ri ihuthirite ki uhuthirite ku nigethe kinya haha ndiganyita yani gukinyite ha anyita mundu uyu nigetha akinye haha ri guthiite atia oi ni wega kindu gigiuka ri yani thini wa maundu macio undu mundu giuka ukamenya atiriri aumitie ha ahana u niki ti uguo pukupuku mukorani undu ungi tuge hena taru he thimu huthaga kekagwa thimu cia imaramari he thimu imaramari yugaga atiriri ati nyeki ya ndirikaga ne imaramari niki ntondu atiriri mundu akamenya itura riao ni amaramara ru niyo ikaine ni muru already ni mamui
nio mamũĩ na akamenya ũrĩa nĩ mũru. Koguo ona angĩenda tuge okorwo nĩ mũirĩtu ĩ kĩmaramari ĩ itũra rĩao ĩ he mũndũ ũngĩmũhikia rĩu akauga atĩ nĩ yanjarĩrĩkaga gathiĩ kũhika kũu na rĩu kũrĩa athiĩ kũhika ĩ matimũĩ no rĩu hau ningĩ na rĩu thimũ ĩyo ningĩ ĩkahũrwo rĩu nĩ ngĩrĩu ĩrĩa njega kaba mũraika ũrĩa kaba ngome ĩrĩa ũĩ gũkĩra kĩ koguo kaba mũndũ ũyũ kĩ rĩu mũndũ ũyũ ĩ agathiĩ kũnene bado hagakorwo hena issue tondũ ũndũ ũrĩa wa gũkorwo atĩ nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmenya mũndũ ahana ũũ haha nĩ hagerire agerire haha agĩka nona maũndũ macio mothe rĩ gũtirĩ ũndũ ũĩ ũmũigie rĩrĩa ũgathiĩ ũtuge ũmenye kana ũndũ ũcio ũthiĩ ũguo korwo no wĩna effect ĩ mũno ũndũ ũcio nĩ ũkũnyita ũndũ ũcio nĩ ndũgatũma ũrehokete mũndũ ũguo ta rĩu kwana korwo kwĩna issue tondũ rĩu mũndũ ndũmũĩ andũ manakora atĩrĩrĩ atĩ mũndũ makaithania na mũndũ mahikania na mũndũ ĩ agakora agĩthiĩ kũrora ĩ agakora tuge mũndũ tuge okorwo nĩ mwanake kana mũndũrũme agakora nĩ arĩ ona nĩ mũtumia gĩcagi tuge athiĩ Nairobi akahikania aikaranga ĩ nĩ arĩ mũgũkĩrwo nĩ arĩ mũtumia kĩ nake ũyũ ahikia ĩ agakora nĩ arĩ twana twĩrĩ gĩcagi mũico nĩ macokaga kũrehana igũrũ atĩ ndwanjĩrire kana tiguo ndwanjĩ koguo ĩ kaba kĩ kaba mũndũ kaba gũkorwo ta rĩu ta rĩngĩ na mũndũ ũyũ nĩ angĩamenyire nĩ twana tũigana na gwĩtĩkia no rĩu ti ũmwĩre atĩrĩrĩ ona wĩ thingi maũndũ macio tuge manakorwo makĩhanĩka rĩu kwaga mĩtaratara ĩyo ĩ nĩkuo gũthũkĩtie kĩ rĩu mĩtaratara ĩyo ĩ nĩuga ĩ mbere ya kĩ ĩ mbere ya gũkorwo atĩ rĩu twarĩrĩria atĩ twĩgo atĩ nĩ ngũkũinĩra rwĩmbo na ngwĩka ngakĩ maũndũ macio mothe matanakinya hau ũguo ĩ wa mbere maya mekĩtwo nĩ lazima nĩ Ngai nĩ twĩkĩrĩte marĩa twĩrĩtwo ma lazima tondũ he maũndũ optional na he maũndũ must nĩ marĩkũ mangĩambĩrĩrwo nĩ mama no mũhaka maũndũ mama no mũhaka ĩ nĩ tũiguĩte tũtirĩ tũraigua nĩkĩo ũguo ĩ nĩ tũrabatara gũkorwo tũkĩarĩria tũgĩbanga maũndũ maingĩ mũno nĩgetha wendo ũrũgame nĩ topic nene mũno nĩgetha rĩrĩ tũkinye harĩa ũguo atĩrĩrĩ rĩu twĩ topic thĩinĩ wa watho ĩ rĩu wendo ĩ twĩ topic ya gatatũ ĩ rĩu nĩguo ũngĩ no ũkore nĩ tũrathoma ibuku ũguo nĩ tũgathoma ndũkanyita ĩni no rĩu ũguo nĩ tume haha ũguo twarĩre mũthingi tũcoke tũthiĩ haha ũbatiĩ ũũ ũbatiĩ ũũ rĩu tũthiĩ ũguo twambatĩte anyita tondũ rũcio rĩu ti mũthingi ibuku rĩu ti rĩa mũthingi nĩ rĩa andũ already mathiĩte na mbere rĩu mũthingi already nĩ tũrĩte tũgĩcoke haha he kĩũria kĩorio hau ũguo ũhoro wĩgiĩ atĩ ndatũmĩirwo nũ ndatũmĩirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Ann Gachagua kĩũria nĩ kĩrĩkũ Gachagua no akuĩ ndigũkĩrĩa anjũrĩria atĩrĩ tondũ Kristo atĩ tiwe erĩ Kristo Jesũ wa verse 1 nĩwe ũrĩkũ haha rĩrĩ nĩ ibuku rĩrĩa tũrathoma haha nĩ marũa ma Johana arauga atĩ tondũ nĩ tũrabundithĩtio ũhoro wĩgiĩ atĩ Jesũ tiwe Kristo rĩu akĩũria atĩrĩrĩ rĩu agacemania na maandĩko ũciri mũndũ ũcio ndathikĩrĩirie video wega mũria wa kĩũria gĩkĩ tondũ twaugire atĩrĩrĩ arutwo a Jesũ matiamũ understandire koguo mathire na mbere na ũrĩa maramenya nĩkĩo marakora hena ũndũ yani mathire na mbere na raini ya rĩrĩ Jesũ nĩwe Kristo arutwo nĩguo mathire na mbere
no haria ni magiririo kuga ni Kristo no matekiri atia ruhoro cio ni kuga atia riu twina Johana twina ibuku ria Mathayo twina ibuku ria Mathayo 16 ni Mathayo Mathayo 16 rĩrĩa rĩratũkania atĩrĩrĩ rĩrĩa rĩragiria atĩrĩrĩ andũ matigeke atĩa matigete ũũ matikamwĩte Kristo nĩrĩo no rĩu na rĩera arutwo verse 20 rauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo agĩkania arutwo ake matikae kwĩra mũndũ ona ũmwe atĩ nĩwe Kristo nĩamagiririe rĩu rĩ mũrutwo athiĩ na haha mbere kũmwĩta Kristo rĩ matini wao rĩu nĩbatiĩ gũkua mũrigo ũcio nĩbatiĩ gũkua mũrigo ũcio Jesũ nĩbatiĩ gũkua mũrigo ũcio nĩbatiĩ ndabatiĩ nĩ arutwo tondũ nĩ matananyita ndũmĩrĩri ĩyo merirwo magiririo merwo mũtikauge nĩ Kristo na nĩ wamũkora na hau mbere akiuga nĩwe na rĩu mũndũ ũyũ ĩ mũtũmi wa kĩũria gĩkĩ ũguo ĩ rĩu ũracitĩki na basi ya ũrĩa wĩrirwo agakũigua tũige atĩa arabu rĩ hau ndũkwarĩ atĩ Jesũ agĩũka gũbundithania ĩ ndoire andũ ndokĩria akĩbundithania atĩ andũ makĩigua ũhoro magĩkenio nĩguo makĩmuma thutha arutwo a 12 mate Saũlũ na njĩra ĩyo ũrĩa ũngĩũka rĩu ũngĩthiĩ tuge wanĩrĩre andũ maigue nĩ ũraheana ũhoro wega makume thutha tiguo ĩkire anetire by power ũka ũndũ ũretwo gũkarĩka nĩ indo iria uma nacio yani tarĩ kũnyitwo mĩgwate etaga andũ acio tarĩ kũnyitwo mĩgwate tondũ mahũthĩke ina mission ya gũkorwo nĩ akinyi ũhoro no ndũnataũkĩka nĩ ũka gũtaũkĩka mũico wa kinya no mission nĩ yarĩ koguo ĩ aya maroka haha ũguo ĩ nĩ maiguaga no matiarĩ na information njega ti andũ arĩa marĩ atĩ mũstari wa mbere gũkorwo atĩ nĩ moĩ maũndũ anyita atĩ oya andũ arĩa tuge moĩ tondũ ona bado ũthiĩ gũbundithia mũndũ ũrĩa ugaga nĩoĩ hakorwo hena handũ hena itirabu ndanyitaga rĩu ĩ Jesũ rĩ oire andũ na nakũu agĩũka akĩanjia kũmabindi ũhoro rĩu ĩ andũ aya ĩ nĩ maiguaga atĩ nĩ kũrĩ Kristo ũgoka Kĩhĩbũrania Mesia kũrĩ Mesia ũgo nĩ kũrĩ Mesia ũgoka anyita rĩu ĩ angĩkorwo nĩ kũrĩ Mesia ũgoka ĩ nĩ rĩrĩa Jesũ okire akĩnjia gwĩka maũndũ macio magĩciria nĩwe na andũ angĩ magĩthiĩ na mũrengo ũrĩkũ makugaga nĩ no nĩ akinyire handũ akĩmera atĩrĩ inyuĩ mũtikĩraga andũ nĩ ndiũ no arĩa merirwo ũguo nĩ maiguire ũhoro ũcio rĩu nĩwe ũyũ mwandĩki wake hau ndamatiathereirwo wega nĩkĩ kĩrarĩ akĩ rĩu monire atĩrĩrĩ na nĩguo andũ mataũkagwo atĩ amagirie kuga nĩwe Kristo tondũ ndagaumbũranio hĩndĩ ĩyo nĩwanyita nĩguo andũ mecira no nĩ injiri mũtigathi kwĩra andũ nĩ tondũ he hĩndĩ bado Jesũ we mwenyewe oririe ũhoro wĩgiĩ Kristo ũcio kenjuge agĩkunga thĩ gĩkĩ mũno rĩu ũngĩũrĩra kĩũria yani kĩũria kana ũcokie na njĩra ĩngĩ nĩwe he ũndũ ũngĩ njũria kĩũria gũcokerie na ũndũ ũngĩ no tiguo kwendaga he ũndũ Jesũ ekire ũguo rĩngĩ bado Kristo rĩu angĩkorwo Jesũ nĩ areka ũguo ĩ nĩ mũrutwo wake athiĩ kũgamba atĩ atĩ nĩ ũhoro wa Kristo maũndũ macio nĩ ekũnyita angĩtua kũhandwo rĩu nĩ andũ arĩa moĩ ũhoro wĩgiĩ Kristo ĩ ũguo nĩguo gwagĩire thĩna ũkĩgĩa mabicano nginya ũmũthĩ nĩ kũrĩ mabicano ma Kristo nũ nĩkĩ nĩ tondũ andũ aya ĩ matigirwo makiuga tarĩ kĩbua Jesũ nĩwe Kristo na mũndũ ũrĩa ũkwaga kũnyitanĩra na ũhoro ũcio ndarĩ na ũhoro wa Ngai
Nĩbaranyita. Ndari nake? Roho wa Ngai. Nĩ maja kuiga ũguo. No rĩu atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ maroria atĩrĩrĩ, ũrathi-inĩ maũndũ marĩa Kristo abatie kũhingia ĩ, atanakĩhingia ona nuthu. Rĩu morio ũguo. Rĩu mwaka haya bidii harie na njatũ. Mathiĩ makiugaga atuĩ Kristo na gũkĩgĩa marauga nĩwe Kristo. Kuma ti Kenya. Rĩu kuma gĩtweke ũhoro kuma Israeli. Ona kuma Bibilia-inĩ. Gũgĩkorwo kwĩna andũ moĩtĩkĩrania atĩ nĩwe Kristo na angĩ makĩregana nĩwe tiwe Kristo. Rĩu andũ arĩa metĩkĩranirie atĩ nĩwe Kristo ĩ, nĩ andĩki othe a New Testament. Sawa? Koguo andũ arĩa tuge makiuga makĩregana tiwe Kristo ĩ, magĩkorwo matirahũthĩra matihũthagĩra nginya ũmũthĩ matihũthagĩra New Testament, mahũthagĩra Old Testament ĩrĩa. Nĩ tondũ aya nĩ mathire na mũrengo wa kuga nĩwe. No nĩguo tũngĩrora rĩu ciugo cia Jesũ aroiga mũtikere andũ. Rĩu ĩ, mangĩarĩ na kaũndũ ĩ, nĩguo matirĩ na ũndũ wa kũũria ciũria macoka gũkuũka baadaye ũguo magĩthiĩ kũheana ũhoro. Nĩ mangĩakinyĩra andũ mamũrie atĩrĩrĩ, basi wĩũ arutwo matiarĩ na ũndũ ũrĩkũ atĩ rĩu no uga atĩ tũtikere andũ nĩwe Kristo tũmere wĩũ. No rĩu ĩ, anjeo nĩ amahete tondũ nĩgetha oke kũmagiria ĩ, nĩ oririe atĩ niĩ ndĩũ, akĩheo anja igĩrĩ, we nĩwe Kristo mũrũ wa Ngai. Aheo anja igĩrĩ akĩgiria andũ matikauge nĩwe Kristo, koguo atigia andũ merwo nĩwe ũ Mũrũ wa Ngai. rĩu hau andũ matianyitire mathire na ciothe bado Kristo mũrũ wa Ngai. no Kristo ĩ ti mũrũ wa Ngai ũrĩa wa mũmwe. Kristo nĩ mũrũ wa Daudi nake Gatũrũme nĩ mũrũ wa Ngai. Nĩtũ yamwe rĩu ũhoro ũcio ũkĩnyitithanio ũguo. Rĩu hena rĩrĩ, hena andũ korwo arutwo marĩ na andũ ta aya andũ aya me haha kĩndũ no me Johana 10:34 atĩbara wathirĩrĩ nakĩo kĩrĩndĩ gĩkĩmũcokeria atĩrĩrĩ, ũhoro ũrĩa ithuĩ tũiguĩte watho-inĩ nĩ atĩ Kristo nĩ wa gũtũũra tene na tene. Kũringana na watho Kristo ndagakua. Ũguo nĩguo moĩ. Anyita koguo rĩu nĩ acemania na andũ tuge andũ maramenya ithuĩ tũthomaga atĩa? Ithuĩ tũthomaga watho-inĩ atĩrĩrĩ, Kristo ndageka atĩa? Ndagakua. Nĩ atĩa ũguo woiga atĩ mũrũ wa mũndũ no aicio igũrũ? Na rĩu ĩno wanjia gũtũhe mũrũ wa mũndũ ũrathiĩ igũrũ, na ithuĩ tũĩ Kristo oka rwano nĩ rwathira ndagathiĩ. Rĩu ũyũ ũratwĩra atĩ nĩ egũthiĩ nũ? Rĩu abatiĩ kũmera atĩ niĩ ndĩumania ndĩ ũguo amenya atĩrĩrĩ, nake Jesũ akĩmera atĩrĩ, ũtheri nĩ ũtigaire ihinda inini rĩa gũikara na inyuĩ, yendai rĩu mũrĩ na ũtheri mũtikae gũkinyĩrwo nĩ nduma. Ũrĩa ũrathiĩ na nduma ndoĩ kũrĩa arorete. Rĩu mũkĩrĩ na ũtheri mwĩhokei nĩguo mũtuĩke ciana cia ũtheri. Jesũ agĩtiga oiga mohoro macio agĩcoka agĩthiĩ akĩmehitha. Nĩona anjeo nĩ aheana ũrĩa mekwendaga gũcokerio ndanacokia, tondũ ekwendaga matarĩrie atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ tũĩ Kristo ndagakua. Nawe nĩ wanjia kuga mũrũ wa mũndũ nĩ egũthiĩ igũrũ, yani that means nĩ ta egũkua. Rĩu tatwĩre atĩrĩrĩ, tondũ rĩu anja icio rĩu ũguo ũranjia kwaria ĩ, nĩ wanjia kũũra, nĩ wanjia kuma nja ya Kristo. Tatwĩre wĩũ tondũ Kristo rĩu ti maũndũ macio ũratwĩra. No nĩ tamaheire anja, no ti anja ĩrĩa mendaga, tondũ we nĩwe ũtheri. Jesũ nĩwe ũtheri. Akiuga ũtheri nĩ ũtigaire ihinda inini rĩa gũikara na inyuĩ, yendai rĩu mũrĩ na ũtheri.
agithia kimenyitha ko ndamaheire ndamababanuire wega amere niu no no guthio thire riu arutwo ake matiari na meciria maya makuria ciuria iciriku koguo mathire na oguo mathire na mbere uria mona magithie na mbere kuheana oho mathire na mbere kuheana uhoro uria manyita Ugo Jesu niwe utheri. Jesu niwe utheri Na nowe mundu wa Ngai. Na niwe kiugo kia Ngai. To kiugo kia Ngai ni kiothe. Anyita. Na utingihota kigikire mundu wa Ngai. Aciarwo ni mundu. Mundu wa Ngai atia. Jesu akirathwo ni Mika endu atiriri 5:2 ati Bethlehem Efiratha ona haria itura inini muno thiini wa Juda ti gwake ni kuo gukoima mundu iguru ati na niyo gatuika ithome no riri we Bethlehem Efiratha ri ona haria wi munyinyi muno thiini wa muhiriga wa Juda gwaku ni kuo gukoima mundu uri iguru riakwa na niwe ugatuika mwathani oku Israeli nake kihumo giake ari oho o tene na mindi na mindi koguo uyu raciarwo ngina gutana gia thi ari ho ugicoka ati umwite muru wa ng'ania koguo uyu wa ari kuo ni gacira ge gwethwo uria guka thi no ti muru wake ti muru wa Kamau kana wa Junior uyu ni muru yani ni gacira getho kari ekugerera gacira kau ni kariku Mariamu nikia mugire mwana atari muhu riu ni kuri mwana muiritu anagia mwana atari muhutie ni tondu atiriri na njungu undu niwe mwana ni wa mutumia kana wa mundurume uria mutumia ni tuge ni mukua manyita mukua riu gikorwo uyu Mariamu no ukua kuire mwana no wa na undu agikorwo Mariamu ni gukua mukuu na heci ugo ciirwo Juthubu haria thiini wa Mathayo nake Mathayo 1:24 yo ndu mahingagwo ni ta ciugo ta cia riri nyambirira iguru woko ciugo iri hingagwo ni andu riri ibuku riri ni rio riandikitwo uhoro wa ruciaro rwa Jesu Kristo muru wa Daudi nani uyu ni mwandiki uroiga uguo ni getha atirire mbere riu iyo yothe ni era tondu Jesu ti Kristo na ti muru wa Daudi riu githikiririe ni atia hakaheanwo lineage no lineage ino iraheanwo ya ithe to kumurera Jesu no eto wa Juthubu na riu lineage ino turaheo haha ni ya Juthubu na Juthubu yo ndu arerwo nyita haha 24 rauga ati nake Juthubu agiukira toro agika o ta uria muraika wa mwathani amwathire akihikia Mariamu na ndaigana kumumenya kinya aciara kahi ayatua Jesu riria Mariamu ari na nda ya Jesu yakutirio ni Juthubu kuringana na uria thirwo koguo hena connection gina ya mata ya Juthubu na Jesu atiri nake Mariamu uyu ni waku na ela turore tiriri tondu Mesia ni muru wa Daudi Kristo ni muru wa Daudi he andu nake Mariamu uyu no waku Mariamu ngitua kurumenya no wao
nigetha riu tweheranie ndĩrenda tũcokie kĩũria kĩu wega gĩthire gĩthire tigakorwo na mũndũ ũngĩ ũkirĩte hau ũguo atĩ no aroria kĩũria kĩu twĩruka ibuku rĩa kĩ Ruka ĩmwe ithano ĩrauga atĩrĩrĩ matukũ ma Herode mũthamaki wa Judea nĩ kwarĩ mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Zakaria warĩ wa ituanĩra rĩrĩa rĩa Abia nake arĩ na mũtumia wake wetagwo Elizabethi wa mũhĩrĩga wa Harũni. Elizabethi arĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ? Nĩ wa mbarĩ ya Harũni, mũhĩrĩga wa Harũni, tondũ Isiraeli kwĩna mbarĩ 12, kwĩna mĩhĩrĩga 12. Arĩ wa kĩ? Ũrĩa wa kĩ? Arĩ wa Harũni. Arĩ wa Harũni. Tagĩthikĩrĩrie Elizabethi tũcoke haha twathiĩ 34. Twathiĩ 34 rĩuga atĩrĩrĩ nake Mariamu akĩũria mũraika atĩrĩrĩ, rĩu nĩ Mariamu mararia na mũraika gĩtũhera Elizabethi, kaĩ ũhoro ũcio ũgũtuĩka atĩa nĩ ũndũ ndiũĩ mũndũ mũrũme? Harĩ harĩa aroka kwĩrwo nĩ akagĩa mwana. Elizabeth no tatigana Elizabeth twĩ Mariamu arerwo atĩa nĩ mũraika nĩ akagĩa kĩ mwana, akarigwo atĩrĩrĩ hau kũngĩhotekeka atĩa na ndiũĩ mũndũ mũrũme. Agathiĩ na mbere nake mũraika akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Roho Mũtheru nĩ agoka kũrĩ we, naguo hinya wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ũgakũringithia kĩĩgu-inĩ, na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio karĩa gagaciarwo nĩgagetwo gatheru, o mũrũ wa Ngai. Ũranyita? Ona atĩrĩ nĩcio Elizabethi, tũgĩkinya Elizabethi gĩtũmi kĩa Elizabethi, ona atĩrĩ Elizabethi mũtumia ũrĩa wa mũhĩrĩga wanyu. Mariamu na ũrĩa nĩ ka family ĩmwe, nĩ family. Elizabeth no mũhĩrĩga wa Harũni. Nĩ Mariamu. Mũraika arera Mariamu atĩrĩrĩ, Elizabethi ũrĩa wa mũhĩrĩga wanyu. Koguo Mariamu na Elizabethi nĩ mũhĩrĩga ũyũ. Na Elizabethi nĩ tũkwĩrĩtwo no hau. Koguo Mariamu nĩ Mũlawi thĩinĩ wa nyũmba ya Harũni ĩrĩa yetĩkĩrĩtio gũthiĩ harĩ Holy of Holies. Anyita? Nĩkĩo araqualify gũciara Jesũ kana gũkua Jesũ kiugo kĩa Ngai. Yani gũkua kiugo kĩa Ngai gĩgatũrũme. Koguo Mariamu wa nyũmba yao Daudi okĩra Daudi aingĩra nĩ haha rĩu Daudi hatirĩ handũ aingĩra etugo Daudi arĩ hau ũguo tũmwagĩte kũndũ arangĩrĩra tũgoka na gũkũ ũguo twathiĩ thaburi tũthome yaku ya Gĩthũngũ. Thaburi 1:32. Thaburi 1:32. Thaburi 1:32 ile 11. Tafuri ni Psalms. 1:31. 1:32 yani. 1:31 kana 1:32. 1:32. Uweka 1:31. 1:32 ile ndio alikuwa kwa hiyo 1:31 ndio kinyete itatu. Ile kinyete itatu. 1:32:11. Dome na Gĩthũngũ kana Gĩthwaĩri. Gĩthomo kĩrĩa kuona hau.
Bwana amemwambia Daudi neno. Amemwapia. Akikorwo ni guthoma na githungu akirwo githwa ini kurema. Bwana amemwapia Daudi neno la kweli, hata rudi nyuma akalihalifu baadhi ya wazao wa mwili wake. Baadhi ya wazao wa mwili kana wa kiroho. Wa mwili kama wa mwili wake. Nitawaweka katika kiti chao cha enzi. Chao kana chake, ni chake. Chako cha enzi. Alama. The Lord had sworn in truth unto David. He will not turn from it of the fruit of their body. Their body. Koguo ni maciaro ma kimwili. Atherekia. Will I set upon thy throne. Kiti giki gĩa ũthamaki wa thayũ nĩ kĩa rũciaro rwa Daudi kimwili. Kimwili kagĩrwo kimwili. Tanyaria Daudi Jesu nĩ harokĩra kimwili. Hĩndĩ Jesu arokĩra kimwili nikĩo tara qualify gũkorwo mũrũ wa Daudi no nĩ etagwo tondũ nĩ meciragia nĩ tondũ thaa ici ũguo kwa mũhiano hena andũ makoretwo gũkũ ũguo magĩũka ũguo mĩtambo-inĩ makauga nĩo mathamaki ake na hagakorwo hena andũ marathikĩrĩria makauga makorwo makiuga no mũthamaki wa thayũ. Yani ũtingĩaga andũ erĩ atatũ maraiga ũrĩkũ kũu mangĩũrio nĩ ngathĩti ya Nation mangiuga atĩa nĩ mũthamaki wake no ti ũguo tondũ karĩigana bati ũkorwo rĩ ũmwe rĩu rĩ ndũgagĩkorwo hena thĩ ndũgagĩkorwo hena thĩna ũguo. Koguo ũyũ Kristo nĩ mũndũ wĩna kiugo nake Jesũ nĩ kiugo. Ĩrĩa tũgũthoma ibuku rĩa Thimo 8 Thimo ibuku rĩa Thimo 8 Thimo ibuku rĩa Thimo 8 Thimo 8 tuge ona yothe Thimo 8 yothe nyaragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũũgĩ. Kanyita na ekauga atĩ nĩwe irigithathi rĩa Ngai. Ĩkonania thĩ ũũgĩ. No tũngĩcoka tũngĩehera hau ũguo nĩ tũirigithathi rĩa Ngai nĩ Jesũ. Koguo Jesũ nĩ kũmuoya tũmuoyaga hĩndĩ ĩno ena kamwĩrĩ tũkanjia gũfocus na hau no nĩ atũrĩte atarĩ mwĩrĩ atarĩ nĩ atũrĩte atahana ũguo tũhana. Hĩndĩ ĩyo atũraga nĩguo nĩwe ũũgĩ tondũ kĩhumo kĩa Jesũ ndarĩ na mwĩrĩ ũyũ ũguo. Hĩndĩ Jesũ arĩ kuo thĩ ĩtanagĩa ndarĩ mwĩrĩ nĩwe warĩ kiugo kĩa Ngai na kiugo kĩa Ngai nĩkĩo ũũgĩ na nĩwe irigithathi rĩaguo. Rĩu rĩ na njĩra nguhĩ twakinya hau ũguo nĩ kuuga Jesũ ti mũũgĩ. Nĩwe ũũgĩ tondũ kuuga nĩwe ũũgĩ ti mũũgĩ nĩwe ũũgĩ. Anyita tondũ kuuga mũũgĩ nĩ kuuga mũndũ wĩna Jesũ tondũ mũũgĩ ĩno tarĩu orange na gĩkũyũ nĩ icungwa nĩ icungwa riumaga kũ? One nĩ mũcungwa-inĩ nĩona hena icungwa na mũcungwa. Haha hena tondũ nĩ haroka kĩbaa rĩu kĩene
koguo mucungwa ni muti wina macungwa etiguo kana macungwa etiguo koguo nake mugi nanyita mugi ni mundu wina ugi taru ona ibabai mubabai ko mubabai ni kindu kiu geifa kiu giciaraga mababai nanyita riu Jesu ndangitwo mubabai no mwitie ibaba riu mundu angerengerera hau ibabai au ati Jesu ni ibabai na marigo ni guku andu na ugetikira witikirire atia nanyita na nanyita gitumi kio yani nanyita undu ucio koguo atiriri riu tugicoke haha ritwa hasa ritwa riri riretwo Kristo ni ki Kristo ni mundu mwitiriri maguta ni Ngai kana ni mundu mwitiriri maguta ni Jemu ni mundu mwitiriri ki maguta ni Ngai tu ni mundu mwitiriri maguta ni no riri tarora haha angĩkorwo mwitiriri maguta riu turarĩrĩria ũhoro wa maguta ma Ngai maguta itikwamũra mamũraga kana kwa gũitĩrĩria maguta itikwamũrwo katiguo riu Ngai amũraga atĩa nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ Jesũ kana nĩ mwamũre ũnyite wega tondũ Kristo nĩ kuuga mũndũ mwamũre riu Ngai amũraga mũndũ atĩa nĩgetha tũmenye kana Jesũ nĩ mwamũre Johana 17:17 thoma yaku Johana 17 thoma yaku Johana 17 no ni kuru sanctify them through the truth. The word is truth. Na gĩthweri rĩu watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Watakase kana maamure nĩngũthomera na Gĩkũyũ maamure ũmatherie na ũhoro ũrĩa wa ma ũhoro waku nĩguo ũhoro ũrĩa wa ma koguo Ngai amũramũre na kĩ na ũhoro no riu nĩ ma mwamũragwo na ma nĩ ũhoro wa Ngai koguo Ngai agĩkwamũra kana agĩgũthura na kĩ na kiugo kana na ma nĩguo riu angĩkorwo Ngai akwamũra na ma Jesũ nĩwe maĩ kana ena ma ko Jesũ nĩwe kĩamũrie kana nĩ mwamũre exactly riu nĩ harĩa tũtoĩ nĩ hĩndĩ nĩ harĩa twarehirwo marĩtwa mangĩ rĩu twauga Kristo tũtiũĩ nĩ kuuga atĩa riu Kristo nĩ kuuga mũndũ mwamũre no Jesũ ti mwamũre Jesũ nĩwe wamũra kĩu kĩhũthĩkaga nĩ Ngai kwamũra nĩwe kĩo nĩguo twanyitana riu arutwo matianyitire rũgano rũrĩkũ riu mathiĩ na kũu no nginya mauge ũrĩa warĩ oke riu nĩwe mathondekire rũgano nĩta wega arutwo nĩo mathondekire rũgano atĩrĩrĩ rwa gũka kwa Jesũ rita rĩa kerĩ tumia gũka rita rĩa kerĩ riu ahingie maũndũ marĩa atanahingia nĩkĩ nĩtondũ atĩrĩrĩ thĩinĩ wona thiĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno atahingirie atĩ riu agĩtwo Kristo nĩ maũndũ maingĩ mũno atahingirie reke thome ũndũ ũmwe ũrĩa ũkenagia andũ mũno anyita ũndũ ũrĩa ũkenagia andũ mũno no gatũma andũ mende oke kana gatũmaga andũ matũre metereire oke Riu oke Jesũ riu
Kristo rĩu mũrũ wa Daudi oke. Watũmaga andũ meterere mũrũ wa Daudi oke. 11 Isaya arauga atĩrĩrĩ 11 na nyambe no njahare rũgongo njuge atĩrĩrĩ na rĩrĩ kĩruka-inĩ kĩa Jesii nĩ hakoima mũndũ. Ũguo nĩ mũndũ tũrarĩrĩria ũhoro wake. Ta arĩ we thuna ĩcomokete mũtĩ-inĩ na rũhonge rũkoima mĩri-inĩ yake rũgaciaraga maciaro. Roho wa Ngai nĩ ũgaikara ũmũhumbĩte o roho wa ũũgĩ na ũmenyi maũndũ. Abokinyie hau. Mũndũ ũyũ tũrarĩrĩria wa kĩruka kĩa Jesii akahumbwo nĩ roho wa ũũgĩ ũkamũhumba. Theology othe moigaga ũyũ nĩ Jesu. No aca nĩkĩ Jesu ndahumbĩtwo nĩ roho wa ũũgĩ. Nĩguo kana tiguo? Jesu ndahumbĩtwo nĩkĩ? Nĩ roho wa ũũgĩ. Nĩwe ũũgĩ. Nĩguo twathoma harĩa ũguo. Nĩwe kiugo. Kũndũ ngiuga atĩ Jesu akĩheo kiugo. Koguo Jesu ndahumbĩtwo nĩ roho wa ũũgĩ. We nĩwe. Koguo haha harĩ rũtĩrĩ roho wa Ngai nĩ waikara ũmũhumbĩte o roho wa ũũgĩ na ũmenyi maũndũ. O roho wa ũtaarani na hinya na nĩguo roho wa kũhĩgania na gwĩtĩrithĩria Ngai. Onamo maũndũ marĩa makamũkenagia makaumana na rĩtũ na gwĩtigĩra Ngai. Ningĩ ndagatuaga ciira na gĩthithi ona kana arũithie na ũndũ wa kũigua njukũ. Verse 4 nĩyo tũkwendaga. No rĩrĩ athĩni akamarũĩrĩra akamatuĩra ciira na ũthingu, nao arĩa ahoreri a gũkũ thĩ amarũĩrĩre na kĩhoto. Na rĩrĩ andũ a thĩ arĩa ahinyanĩrĩria akamahũra na rũthanju rwa kanua gake. Koguo nĩ agoka anine andũ arĩa mahinyanagĩrĩria gũkũ thĩ. Rĩu rĩ nĩ gwathondekirwo rũgano nĩ ũndũ wa ũrathi maũrathi ta macio nĩ maingĩ mũno. Rĩu marĩa maugĩte ũguo nĩ ũndũ wa ũrathi ũcio ĩ rĩu manjirie kũũria atĩrĩrĩ morio atĩrĩrĩ arutwo saba mũrakiuga nĩwe Mũkristo ĩ maũndũ ma mataragĩhinga makiuga nĩ agoka kũhingia oka rita rĩake au nĩ rita rĩake rĩrĩa aumire atĩrĩrĩ rĩu oka kũhingia nĩ agoka kũhingia tondũ ũndũ ũcio no makĩria hinya wamakĩria hinya nĩkĩ nĩ tondũ atĩrĩrĩ andũ aya matikwĩrĩtwo moige nĩwe Kristo no nĩ mathire kuuga no nginya ũhoro ũcio ũngĩamatoririe. Rĩu kwagĩrĩire tarĩ mabicano ũrĩa ũrauga ti Kristo nĩ orĩte no mwene yaugire gũtikerwo atĩa yani mwene oigire gũtikerwo ũguo. Na acoka rĩrĩ tũrĩ hau ũguo ĩ nĩgetha tũrĩkie rĩu kĩũria kĩu ũguo ĩ arĩ hau ũguo ĩ he ciugo aririe Mathayo 21 Mathayo 22 he ciugo aririe haha ũũ rĩu cia kũrĩkia ndeto ĩyo. Ĩkiuga atĩrĩrĩ na hĩndĩ ĩyo Afarisai monganĩte ĩ Jesu akĩmoria. Rĩu haha Afarisayo mataimaga Jesu makamũria rĩu kwa mũhiano wa rũgongo no Afarisai rĩrĩa maiguire atĩ nĩ atoririe Asadukai makĩũngana hamwe na ũmwe wao wĩ mũrutani wa watho akĩmũria atĩrĩ nĩguo amũgerie. Koguo nĩo mamũragia no nĩ hakinyire hĩndĩ Jesu akĩmenya rĩu anine rũgano rũrũ rwa gũtinda akĩũrio ciũria we mwenyewe akĩũria orie kĩũria kĩrĩkũ kĩũria gĩtangĩcokio nginya ũmũthĩ. Andũ arĩa mayanaga ũhoro nginya gũcokia thikĩrĩria. Na hĩndĩ ĩyo Afarisai monganĩte rĩ Jesu akĩmoria atĩrĩrĩ ha ũhoro wa Kristo mugaga atĩa? Nĩ tondũ nĩ aramenya ũndũ ũhoro ũcio ti mũhĩu nĩkĩo rĩu amenya atĩrĩrĩ arĩrie ndo topic ĩrĩkũ na nĩ aramenya topic ĩno ona marĩa arutani a watho matingĩhota
ĩyo anja matingĩona he handũ mekũgũa airia ha ũhoro wa Kristo mugaga atĩa nĩ mũrũ wao makĩmũcokeria atĩrĩrĩ nĩ wa Daudi kĩũria nĩ magĩire kana matiagĩire anja nĩ magĩire ndio atĩrĩrĩ twarĩ ũhoro wa Kristo tũtĩrĩ ũhoro wa Jesũ ndio kĩrĩa ũramũria atĩ Kristo mugaga nĩ mũrũ wao tondũ atĩrĩrĩ Kristo nĩ ũrĩa harĩa twauga atĩ nĩagoka gũtuanĩra cira na ũgakĩũka-inĩ kĩa Jesse nĩ baba wa Daudi koguo Kristo nĩ mũrũ wao koguo mũndũ ũcio wagũka gũtuanĩra cira na kĩo yani eheria andũ arĩa matige kũhinyĩrĩrio nĩ wa Daudi gatua Daudi nĩ wa Daudi ona he handũ bado Ezekiel 34 yugĩte direct Daudi anyita koguo nĩ wa Daudi koguo matina thĩna Kristo mokĩrio no wao makiuga no wa Daudi na nĩma ndũngĩthikĩria mũtukano ũgĩũka na agakĩmoria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩagĩtũmire Daudi arĩ na roho amwĩte mwathani wake rĩrĩa oigire mwathani nĩerire mwathani wakwa atĩrĩrĩ ikara guoko-inĩ gwakwa kwa ũrĩo mũira wa ngaiga thũ ciaku rungu rwa magũrũ maku rĩu okorwo Daudi nĩ amwĩtire mwathani angĩkĩhota atĩa gũtuĩka mũrũwe 40 na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe na gũtirĩ mũndũ wahotire kũmũcokeria kiugo ona kĩmwe na kuma mũthenya ũcio gũtirĩ mũndũ wacokire gweta kũmũria ciũria ingĩ anitha ngina andũ arĩa mandaga kũmũria ciũria rĩu magĩkirĩra nĩkĩ kĩarĩa kĩngĩ haha ũũ nĩ tondũ atĩrĩrĩ morathi nĩ merĩ thĩinĩ wake nĩ kũrĩ ũrathi wa mũrũ wa Ngai na nĩ kũrĩ ũrathi wa mũrũ wa Daudi rĩu morathi macio merĩ athomi matũra mamanyitithanagia ũmũthĩ ngina tene ngina rĩu yani ngina rĩrĩa gwatũrĩte hĩndĩ ya kũmũrathi ũheanwo andũ matũrĩte manyitithanĩtie morathi macio merĩ koguo ũrathi ta wa mũrũ wa Ngai ũrĩkũ nĩ example nĩ ũrĩkũ nĩ ũcio wa Mika atĩ nĩ gwaciarwo ũrĩa warĩ ho kuma ũte yani kĩhumo gĩake arĩ kuo kuma ũtene ũcio nĩ agaciarwo Bethlehem Ephratha ũcio nĩ ũrathi wa mũrũ wa Ngai hena ũrathi ũngĩ yani hena ciugo ingĩ atĩ Ngai nĩerire mwathani wakwa atĩrĩrĩ atĩ Jehova nĩerire mwathani Ithaburi 1:10 karuga atĩrĩrĩ mwathani karaigana ũcio ũretwo nũ Daudi arĩ ũcio areta nũ nĩ atĩrĩrĩ Daudi augire mwathani nĩerire mwathani wakwa nũ nĩ Ngai werire kiugo gĩake nũ nĩ gokire Jesũ to kiugo gĩake nĩkĩo gĩatũrĩte kumo anyita koguo andũ moete ũrathi ũcio makanyitithania na ũyũ koguo nĩ mekũhota gũcokia anja tondũ nĩ atĩrĩrĩ nĩ gũtingĩhotekeka mũndũ warĩ kuo mbere yakwa atuĩke mwana wakwa gũtingĩhotekeka na tuĩke nĩ riri biũ nĩ mwana wakwa gũtingĩhotekeka mũndũ warĩ kuo tene atĩ mũndũ warĩ kihumo gĩake yani kihumo gĩake arĩ kuo thĩ itanagĩa no coke arĩ kuo oke gwĩta Daudi mwathani na rĩu kiugo kĩa Ngai etikio gĩathanaga na nĩkĩo gĩmetagwo maathani gĩtagwo maathani nĩkĩ kiugo maathani rĩu kĩngĩũka tarĩ kĩngĩanjia kuoya marĩtwa tarĩ ya mũndũ nĩ muonerio mwathani koguo rĩtwa mwathani rĩtwaranaga na maathani anyita koguo mwathani etagwo mwathani nĩ gũkorwo tondũ ena maathani kana nĩ arathana
nduranyithana koguo atiriri haha na koguo aya matiri makiarigirwo ati mũrũ wa Daudi ati etagwo atia Kristo nĩ mũrũ wa Daudi. Ũndũ ũrĩa matoĩ nĩ atiriri thaburi ĩno 110 ndĩaragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kĩ mũrũ wa Daudi, ndĩaragĩrĩria kĩ no rĩu endaga atiriri kũmohĩgia mamenye atĩ hena ũngĩ kando na ũguo muga makĩremwo rĩu matiaerereire nginya arutwo angĩ matianyitire na nĩkĩo injiri ĩgĩthiĩ na mbere ona to hau nĩ kũndũ kũingĩ mũno injiri ĩgĩthiĩ na mbere atĩ nĩwe Kristo. Koguo na kũringana na ũhoro ũcio hau wakinya bado ũrĩa nĩ egũtũrekera anigacaũ tondũ topic iria tũtinamĩarĩrĩria twaria ũhoro twacokia ciũria icio korwo na ihinda rĩngĩ. Ĩĩ tũbaithe ũkũmwĩra oe topic yake athiĩ na mbere ũkũmwĩra oe topic yake o ĩrĩa arĩ nayo twaragia baithe ũhoro wĩgiĩ namba nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya namba ĩkuo kana ndĩrĩ kuo kana nĩyokire kana ndĩokire kana namba nĩ gĩbandĩ ndaigĩte bado kana namba nĩ huduma namba ĩrĩa yokaga kana namba ũguo maũndũ maingĩ rĩu tũmenye hasa namba nĩkĩ tũmĩge tũno no tũtiri tũkiuga atĩ namba nĩkĩ gũthoma hau ũguo andũ matigwo magĩthamia kũgũrĩrio nĩ ikũmi na ithatũ harĩ ikũmi na inyanya rauga atĩrĩrĩ naho haha hena ũgĩ ũrĩa wĩna ũmenyi nĩakĩgere namba ya nyamũ ĩyo amu nĩ namba ya mũndũ na namba yake nĩ 666. He ũndũ tũrerwo haha naho haha hena ũgĩ ũrĩa wĩna ũmenyi nĩagere namba ĩyo. Rĩu kũringana kwa mujibu wa ibuku rĩrĩ rĩa kũgũrĩrio nĩ araheana mũtaratara wa mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũmenya ũhoro ũcio. Mũndũ ũrĩa wĩna kĩ? Mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũmenya wĩna ũgĩ wĩna namba wĩna ũgĩ mũndũ ũrĩa wĩna ũgĩ nĩ ũngĩhota kũmenya ndeto ĩrĩkũ. Rĩu tũgĩcoka nĩ tũkũmenya kana tũkamenya atĩ kana ũgĩ nĩ university kĩu kĩretwo nĩ Ngai ũgĩ nĩgetha ũhote gũtaũra namba ĩyo nĩkĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya nĩkĩ. Njuge mũtigwo thayũ nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ĩrĩa andũ ũguo na namba ya thimũ nĩ 0705 560 757 ndicenjetie. Namba ya thimũ rĩngĩ nĩ 0705 560 757. Ndĩkĩra message ũnjũrie ũrie kĩũria nĩgetha tũmenye thĩ harĩa andũ matananyita. Ũshare video ĩyo ona like subscribe ũrakinyĩria mũndũ ũcio ũngĩ ũhoro nĩgetha ũhoro ũyũ ũkorwo ũgĩkinyĩra mũndũ o wothe nĩgetha tũkorwo tũkiuma irima rĩrĩ twaikirio. Njuge thayũ ndiũĩ kana wĩna kĩũria kĩngĩ. Aca ndirĩ na kĩũria kĩngĩ no kĩa mũico njũrie na ũcokie na briefly nĩ gĩtũmi kĩa andũ arĩa ega nĩo makuaga nĩkĩ? Nĩ gĩtĩ kĩa mwarimũ gĩatanirwo ũgĩkorwo ti wega rĩu ũrathamaka nĩ ũru ũrathamaka ũguo ega makoywo nĩguo thauga atĩrĩrĩ ti Ngai ũrathamaka yani kĩrĩa Ngai endaga gĩthamake tikĩo kĩrathamaka yani kwĩ upside down anyita koguo no ũkore atĩrĩrĩ ona to gũkua no ũkore atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa mwega kana mũndũ ũrĩa tuge ũrenda Ngai nĩ ũragiĩka mũndũ ũtarĩ na shughuli na Ngai nĩwe wĩ sawa nĩ tondũ atĩ nĩ kwagarũranirio nginya mũndũ ũrĩa wĩ harĩa rũgongo akĩheana ũhoro ũyũ agakorwo mũndũ nĩ ta Freemason na maũndũ macio nĩ tũgũthiĩ tũtarĩrie kĩ yani maũndũ nĩ macenjanirio nĩkĩo kiugo gĩkĩ kĩroka kũheanwo ũrĩa gĩbatiĩ twĩke kĩndũ gĩtagwo overturn
overturn prophecy thĩinĩ wa Ezekiel 21. Overturn nĩgetha kũgarũranio nĩgetha ũthingu ũthamake to tiguo ũthamakaga. Anyita angĩkorwo nĩ ũthingu ũthamakaga no ngiugaga no ngĩnyitagwo nĩ borithi ũkauga gĩkĩte kĩhoto kĩu gĩgakinyĩrwo ũkarwo nĩ makano gĩkĩte no ti kũhingĩrwo ũrarĩ ho gacoka kũrekio rũcinĩ wĩragwo atĩ tũrĩ na cio wewe na nĩ ũrarire Ndikĩte already. na rĩu warara nĩkĩ na mũthenya ũyũ to no warara ũrarĩ hoki ũrekagio ũguo hakuhĩ ũhũrwo nginya kobi no na rũkũ gũthingu ndũthamakaga. Gũcokeria ngatho. Na nĩ njondo ya ngatho icio ndĩcitwarĩre mũtũmbi. Njokerie mwĩroreri witũ ngatho. Na mĩtambo yaku ĩtagwo ngatho. Na yakwa ĩtagwo Ngatho TV. Na ũkĩmenya nĩ wamenyire ũrĩa ũkũrutania na ngatho nĩgetha ũgatinda ũkĩgwetwo. Ngamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ nginya hau twakorwo tũkĩrĩkĩrĩria nginya kahinda kau kangĩ. Nĩ ngatho. Atĩrĩrĩ, nĩnjũĩ ũrarigwo atĩrĩrĩ atĩ mũndũ rĩu abatiĩ kuuga atĩ nĩguo ũrarigwo. Aca. Mũndũ atĩrĩrĩ njokerie mũtũmbi ngatho nĩ ũndũ wa inyuĩ twakorwo tũgĩtwarana na inyuĩ ũguo. Mũndũ harigwo atĩ rĩu ndĩ ha harigwo nĩ sawa. Ngatho nayo mũgĩ na ihinda rĩega.